Haya na kuringana na ripoti ya ndagĩtarĩ rĩ, wekĩrwo meshi ĩyo rĩ, nĩ ũkũhota gũcokereria wĩra waku ta kawaida? Nĩ ngũikara na hone biũ nĩgetha rĩu njĩke atĩ nyanjie kũruta wĩra na ti wĩra mũritũ. Gũtirĩ mũndũ ũtendete ũgima mwega wa mwĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtendete kũrĩa akahũna na kehurũkĩra o wega arĩ o mũhũnu na anogokete. Tũrathi ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩa Mĩrĩma-inĩ gũkũ nĩ Juja, kaunti ya Kiambu, kũrĩa tũrethana na mwanake ũmwe okoretwo akĩgio nĩ mwĩrĩ ũũ nĩ thutha wa gũthiĩ thibitarĩ nene Thĩka na akarigitwo, no handũ ha kũhona agathi na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ thutha wa operation ĩrĩa ekirwo ĩgakorwo ĩtarĩ successful. Agathiũrũrũka mathibitarĩ, akarigitwo na mandagĩtarĩ tofauti, no mwĩrĩ wake ũgathi na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Tukanyitwo ũgeni o wega na tũgagĩcoka tũgacemania na mwanake ũyũ ũramuona haha, no wone ta mũgima piũ, no reke ngwĩre maũndũ marĩa ahĩtũkĩire nĩ agũtwerethera. Gucia njũng'wa nongerere volume nĩgetha ngũhe ũhoro wa mwanake ũyũ ũgwĩtwo Kĩmani, mwanake ũrĩa aratara thikũ iria erĩtwo nĩ ndagĩtarĩ citigarĩte nĩgetha akue atangĩrigitwo mũrimũ ũyũ enaguo. Haya, gatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, Mombis TV na mwĩroreri wa Nyarari ya Mũrang'a, tũkũnyite ũgeni gũkũ gwitũ na tũkũhoya angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, tũkehoya na gĩtĩo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũkorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a. Na mũthenya ũmũthĩ twacera gũkũ mwena wa Juja, gũkũ nĩ Kiambu County, gĩcigo gĩtagwo Mĩrĩma-inĩ. Nĩ Mĩrĩma-inĩ ya twacerera mwanake wĩ haha, tuonete rũgano rwake kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mwanake wĩna gathĩna, we ũngĩmũrora ũguo no wone ta sawa, no hena gathĩna enako ka mwĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nake nĩgetha atwĩre thĩna ũcio waumire kũ. Mbere ndaya reke tũmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ atũgeithie na atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana. Etagwo Kĩmani. Kĩmani wa Mbũgua, kuma itũra rĩa Mĩrĩma-inĩ, Juja mwena wa na rũgongo. Gũkũ nĩkuo mũciĩ ndamũnyita ũgeni, kuo njiarĩirwo, kuo ndereirwo. Thank you very much. Na gũkũ nĩkuo mũciĩ. Kĩmani, kĩrĩa yatũma tũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete wĩna thĩna wa mwĩrĩ, no mbere ndaya no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũkũrĩre waku ũkoretwo hana atĩa, ũkũrĩte atĩa gũkũ mwena wa Juja, na mũtũrĩre waku ũkoretwo hana atĩa nginya tũkinyĩrĩre rĩu haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ nderetwo wega na ngakĩgimara wega, no handũ hakinyĩrĩire ngĩamba ngiuma mũciĩ, ngĩthiĩ o Juja taũni, nĩ ũcio ngĩgĩtuĩka cũkũra. After that ngĩhoya Ngai, niĩ ngĩmwĩra Ngai wakwa niĩ ndiaciarĩtwo ngerere maica maya, na Ngai agĩkĩigua mahoya makwa, tondũ gwĩragwo kĩrĩa wamũhoya nĩkĩo akũheaga. Na ngĩkiuma kũu ngĩcoka nĩ niĩ ũcio ndauma kũu ngĩka atĩ ngĩingĩrĩra wĩra wa kĩrĩa wa gũthambia irabu. Ona tũtakinyĩte hau rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma gĩa kũgucĩrĩria ume mũciĩ ũthiĩ ũtuĩke cokora? Nĩ ta kĩũndũ o ũguo, niĩ ndiamenyire, tondũ nĩ gwĩkora ndekorire. Haya, nĩ wambĩrĩria gũthambia irabu ũguo ũkugaga thiĩ na mbere? Ndathambia irabu, nĩ niĩ ũcio ndataha maĩ, nĩ niĩ ũcio ndatuĩka wa gũkuaga njohi, soda, ndatuĩka transporter. Na ndagĩtuĩka rĩu nĩ ndanjia gwĩthũkũmĩra, no kũrĩa ndarĩ rĩ, ndiamenyire indo iria ndahũthagĩra kũu no cindehere thĩna. Na thĩna ũrĩa mũnene warĩ ho nĩgetha mwĩrĩ wakwa wanjie kũrehe thĩna, nĩ ndakorirwo ndĩna growth. Atĩ ndacokire kũmenya atĩ growth no ũikare nayo mĩaka 20, 30 ũtoĩ.
no nĩ ĩkarurumũka tondũ yanjagia na tarĩ gathundo. Na growth ĩngĩkinya stage ya mũico yũkaga ĩ cancer. No niĩ Ngai nĩ akĩndeithirie ndiakĩgĩire cancer. Hena wauga he indo wahũthagĩra ndwamenyaga no cikũrehere thĩna. Karĩ kĩu wahũthagĩra? Kana wahũthagĩra wĩ kũrĩa ũgĩthambia irabu kana wĩ cokora bado? Ndĩ cokora. Ndanyuaga ngamu, ndanyuaga ndawa cia kũrebia, ndarĩaga kĩara-inĩ, na indo ingĩ nyingĩ mũno iria cihũthagĩrwo kũu. Ti maica mega mũndũ akoragwo akĩgerera kũndũ kũu ũtangĩra Ngai akũiguĩre tha. Na kũu ti andũ aingĩ mahotaga kwĩruta. Nĩ tondũ ũkoragwo woetwo nĩ ngoma ũguo wĩ mũgima, ndũkoragwo ũkĩmenya. Na nĩ njugaga reke tũheage andũ itĩo, tondũ wĩgũcemania na mwanake na hau one na ngũnia mũhe gĩtĩo, tondũ mũndũ ũcio ndũĩ marĩa aragerera, rĩngĩ agereire maingĩ gũgũkĩra. Koguo tigaga kũhũthagia mũndũ, na nĩkĩo ndũraheaga mũndũ wothe gĩtĩo, nĩ tondũ o mũndũ arĩ karũgano gake. Rĩu niĩ ndagĩcokire ngiuma kũrĩa gwĩtagwo Mathare ya Juja, ngĩkĩingĩra mwena wĩtagwo Isiri ya Juja bado, nĩ ta kuma gũkũ mũgũnda ũyũ ũngĩ ũcio ũngĩ. No rĩu nona kũrĩa rĩu ndiacokaga. Okay. Ndĩrenda tũthiĩ ũkĩũragia ciũria ngoria kĩmwe ũkoria kĩmwe tũthiĩ na mbere. Watwĩra rĩu nĩwacokire ũgĩkora wĩna growth rĩu. Ũgũcoka wĩke atĩa? Ũgũthiĩ thibitarĩ kana wacokire ũgĩthiĩ atĩa thutha wa kũmenya wĩna growth? Ndanji kũrĩo nĩ nda gwĩ tarĩki 18 mweri wa 9 mwaka mũthiru. Ndathire kiriniki cia gũkũ, matiahotanaga na thĩna wakwa, no nĩ mahoreragia ruo, no ndiakomaga. Ngĩingĩra thibitarĩ ya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gacororo health care, makĩnjĩra thĩna ũrĩa ndĩnaguo ndingĩthondekerwo gũkũ, na matiraũmenya nĩ thĩna mũnene, me kũndũ gũgwĩtwo Thika level 5 medical care. Na ngĩgĩthiĩ nĩguo ndathire ngĩaga gĩtanda, ngĩtũmwo Gatũndũ ngĩaga gĩtanda, ngĩtũmwo Kĩambu ngĩaga ndagĩtarĩ, ngĩtũmwo Kĩnyatta, tũkĩĩra tũtigũthiĩ Kĩnyatta tũgũcoka Thika. Rĩu hingo ĩyo nĩgũkinyire nginya thaa 6 cia ũtukũ. Rĩu nĩguo ndacokire ndathiĩ Kĩnyatta, ndathiĩ Thika nĩguo ndakorire kwĩna itanda 4. Ngĩgĩthiĩ tondũ yarĩ emergency, ngĩthiĩ na ngĩthĩnjwo. After operation nĩyagĩthire wega, no mũico ndiarĩkĩrĩire ũrĩa kwendekaga, nĩ tondũ mandumire ũru, mandigirie ndigi haha igũrũ, mwanya haha igũrũ, cikĩanjia kwamboka. Nĩ mamenyire ndĩ kũu ndĩna kĩronda, no matiecirie hũrwo mbica mandore ũrĩa huana na thĩinĩ. Niĩ ndanjirie kũmera ndĩ thikũ ya gatano nĩ ndaigua ngĩthithina, na niĩ ndiaroraga no ndaigua ngĩthithina. Ngĩmera makĩndora, mandora nĩguo monire ndĩna kĩronda haha igũrũ. Akĩnjaga kĩu nĩ kĩronda nĩ gĩkũho, nĩ gĩkĩhona. Yathire na mbere kũneneha andũ akĩhone. Ngĩikara kũu mweri na wiki 2, ngiuma wa 11 hakuhĩ December-inĩ. Ĩyo nĩ last year rĩu? Last year. Rĩu nĩguo ndakorire manjĩrie nyue gathubu ka mahĩndĩ, kagũrĩrwo tũmahĩndĩ na kũu gatherũkĩrio, tũmatumbĩ twa boil, twa kũboilwo ũguo, tũindo soft, nyamũ tũhũthũ nĩ gũcokana, na kĩanjia gũcokana ni kuma kũu ndaheo rũtha, tondũ nĩ gĩacokania na igũrũ, ndaheo rũtha rĩu tingĩkĩinũke, ndoka niĩ ora cabaci ndakĩrĩa December. Rĩu kuma January hau nĩho thĩna ningĩ wokĩire, tondũ nĩ ndirarĩa ndĩ kũrĩa, ũmenye kuma thieta ndũrĩaga, na ũkorwo wĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Niĩ in fact ndahĩnjĩte biũ. Kĩrĩa makĩnjĩra, ngĩgĩcoka clinic makĩnjĩra rĩu we wĩ sawa, matiendire makĩhitha. Hĩndĩ ĩno rĩu wacoka Januari waigua ndũrĩ mwega, nĩguo wacoka makwĩra wĩ sawa? Rĩu tiguo rĩu ndagĩcokire rĩu makĩnjĩra aca,
Rĩu ndacoka kĩndũ o Januari ĩyo mweri ũcio ũtathirĩte ngĩcoka rĩu ngĩigua ndĩrarĩa ngahũna makĩria. Koguo no hĩndĩ ĩyo ũrakĩrĩa o kawaida? Ndĩrarĩa o kawaida. Rĩu ndagĩthiĩ nĩguo manjĩrire ngĩthiĩ ngĩkora ndagĩtarĩ arĩa ningĩ nĩ manjia gwĩka atĩ nĩ makorwo ningĩ matirĩ kuo, me absent, ndathire mĩeri ta 2 itekũmona. Kumbe ndagĩtarĩ nĩ mahetwo transfer no niĩ ndiramenya. Ndagĩtarĩ arĩa makũrigitĩte? Gwatigirwo ũmwe. Ngĩigua atĩ matwarirwo anga Gĩthumo anga kũ. Gĩthumo ndingĩkora ĩ rũgũrũ kana ĩna itherero. Nĩ kũndũ itoĩ nĩ nakũ niĩ no kũmĩigua ndĩmĩiguaga. Rĩu ngĩigua rĩu mani let down mũno. Ngiuga nĩ sawa reke njikare ũguo. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa yani nĩ ndakaraga na ihenya no nĩ njokaga ngĩita kamũcemanio. Ngĩrigwo ngeyũria rĩu tondũ ndeka ũũ gũteithĩka atĩa. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu wa give up rĩu watiga gũthiaga thibitarĩ rĩ, kĩronda nĩ gĩgũcoka kĩhonekana gĩgũikara o ũrĩa? O ũrĩa. Na ũreka atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra hihi ta rĩngĩ gĩtiragũtura? Hingo ĩyo rĩ gĩtiaturaga na gĩtituraga nginya ũmũthĩ ũyũ. Thĩna ũrĩa ho mũnene rĩ nĩ mara marũgire. Rĩu ngĩgĩa kĩndũ gĩtagwo ndoria gĩtagwo hernia. Hernia nĩ mũndũ nĩ agĩaga mwana. Mũndũ nĩ agĩaga hernia mwana kana through rĩngĩ operation, after operation yathiĩ ũru ta yakwa. Nĩ tondũ rĩu thaa ici rĩ nĩ ndĩ mũndũ wendete wĩra mũno, mwana mwĩrutĩri handũ wakinya, tondũ nginya andũ nĩ manjĩraga maiga we wĩra ũrĩa ũrutaga tũtingĩhota. No rĩu kĩrĩa ndarora career yakwa ngona nĩ yorĩire thĩ, nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ndĩ kũu matiandĩhithirie bill. Wona ndacoka ningĩ nĩ rĩa kerĩ matirenda gũthondeka, tondũ twarĩtie nginya na MCA wa gũkũ ngethana nginya na Kaibũri MP wa gũkũ, no ũcio ndiĩ ndamũnyitia ona nĩ thiĩte nginya obici gwake ngakĩmwaga. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ ngũteithĩkĩra kũ? In fact MCA wa gũkũ tondũ nĩ ndamwambagĩra poster gũkũ ambire akĩhe 2,000 ambe thiĩ ũgathimwo kana ũgeke atĩa? Thiĩ kũu rĩu ndore kana nĩ megũthondeka. Twamboragia ndingĩgĩthondekwo biri ũkage baadaye makĩnjĩra no nginya ũgũre kĩndũ gĩtagwo mesh. Mesh niĩ ndingĩkwĩra nĩkĩ. Nĩguo ndacokire gũtuĩria ngĩtuĩria wega ngĩrwo mesh nĩ ta ngothi ĩngĩ ĩkĩragwo rĩu hau rĩu to ngothi ĩyo yakwa ndĩ paralyzed yatirio rĩ hau nĩho ĩcokagio. Nĩ tondũ niĩ ingĩkoma ũguo na ngara njuge ndĩ toro ndigagwo na kĩrima haha gatagatĩ, mara magacoka na thĩinĩ ndokĩra makauma nja. Haya tũrona haha ũguo nda-inĩ wĩ mũimbu nĩmo maimĩte haha ũguo nja. Haha rĩu nĩ ndecekete mũno thaa ici. In fact njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ wĩra, njokete wĩra. Rĩu niĩ ũmũthĩ ũyũ nginya kamũtũngi ka maĩ hau ndigĩkua. Ona cũcũ ũyũ witũ no akwĩre tondũ niĩ ndokaga ngamũteithia kawĩra o harĩa ingĩhota. Ona ngũria atĩrĩrĩ, kuma ihinda rĩu rĩothe kuma rĩrĩa warwarire na ũguo watwĩra ũhoro wa gũthiĩ clinic, ica ikuhĩ kana nĩ rĩa mũico ũthiĩte kũu thibitarĩ na wathiĩ makwĩrire atĩa rĩa mũico? Manjĩrire no nginya ngũre kĩndũ gĩtagwo mesh na ndĩhe cia theatre na no nginya ndũgamĩrĩre nginya cia ward. Na rĩu rĩ tondũ nĩ watwĩra wega nĩ operation wathire ũgĩkwo magĩka operation ũru, hatirĩ handũ hakinyĩte thibitarĩ ĩyo kũ feel responsible ya angĩkorwo nĩwe ũgũre mesh arabu ao makũrigite tũhũ, kana mũtirĩ mwakinya hau ha negotiate? Nĩ twaririe na mũnene wao tondũ nĩwe ndathi ndakora ndagĩtarĩ ũrĩa watigirwo niĩ ũrĩa njũĩ etagwo Dr. Omondi. Ngĩkĩmũria akĩnyandĩkĩra akĩnjĩra nyamũ ĩno nĩyo ũkũgũra ĩtagwo mesh. Ngĩmũria rĩu ngũgũra mesh, akĩnjĩra nawe ndarenda kũmenya. Niĩ thiĩ ngũre mesh njũke athondeke na ndĩhe cia theatre. Njũke kĩndũ gĩtagwo booking, nambe nĩ bookwo theatre
ngorwo ndĩhĩte cash ngorwo ndĩhĩte before thiĩte kĩrĩa rĩu ngĩkĩrigwo atĩrĩ bici rĩu mũranjĩtia mbia nginya bĩa ici ndĩroka gũkũ ũguo njũkĩte ta mĩeri 2 gũkũ no kũheo ndĩraheo bĩa ĩno kamũrenda atĩa rĩu ũguo nĩguo ndeyũririe ngĩthiĩ he soja twoine nake kũu soja aya rĩu makĩnjĩra ũrĩa ngwĩka manjĩrire thiĩ kũndũ gwĩtagwo kwa superintendent kũndũ kwa mũnene wao ngĩgĩthiĩ kũu ndathi kũu nĩguo ndaririe nake akĩnjĩra rĩu we gũra kĩndũ thiĩ ũgũre mesh ĩyo na ũrehe cia thieta akĩnjĩra ambire kũnjĩra atĩrĩrĩ gũra mesh ĩyo na ũreke nyambe njarie na ndagĩtarĩ ngĩikara hau ta mathaa 3 ngĩikara ai ngĩcoka rĩngĩ ndionire ndaheire riboti ngĩcoka rĩngĩ ndaheire riboti niĩ ngĩtigana nake ngĩkĩona mũndũ ũyũ ndarenda kũndeithia tondũ ũyũ mũndũ ũrakũingata ndakwĩraga uma ũthiĩ anjagĩra cieko niĩ ngiuma na ngĩthiĩ kuma higo ndacoka kũu rĩngĩ tondũ ndanogirio nĩo ngĩrigwo ũrĩa ingĩka na ngĩona nĩ wega nyambe njikare ũguo ona nginya rĩrĩa ngakĩona mbeca ici nĩ nyingĩ harĩ niĩ tondũ tũtiratara nginya ũmenye icio nĩ cia thieta cia mesh no tũtiratara cia ward ona koguo andũ aya matirenda kũrũgamĩrĩra kaũndũ ona kamwe tareke ngũhe karũgano kangĩ haha nĩ kuona kũgũrũ gũkũ mweri 2017 mweri wa 8 gũkũ ndaunĩkire kũgũrũ gũkũ ngĩtwarwo kũu Thĩka ĩyo Thĩka the same hospital nĩo mathondekire kũgũrũ gũkũ maya nĩ mahĩndĩ makomanĩirie ũũ maya ũũ nĩ thĩna ũngĩ ndamatwarĩra bado matireka atĩ matirathondeka ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ngakĩrigwo atĩrĩrĩ thibitarĩ ĩno karĩo makanina ndĩthiaga makanyonje handũ ha kũruta honje ndona ndĩkĩĩ gĩtũmi ndĩ ndagĩtarĩ matarĩ akinyanĩru kana nĩ atĩa tondũ nginya andũ aingĩ nĩ manjĩragia nĩ ndagĩtarĩ matarĩ akinyanĩru kana nĩ atĩa nĩkĩĩ kĩũru na thibitarĩ ĩyo ngakĩrigwo rĩngĩ macokerie ona haya tucoke ha operation nĩ mbia cigana ici makoragwo magĩtia nĩgetha ũkorwo ũkĩrigitwo kana ũgĩka operation na kinya kwa admit kũu nĩ mbia cigana iria makwĩraga nĩ ũrabatara nĩgetha mambĩrĩrie gũkũrigita niĩ iria tweka ithabu rĩ tuonire ciroka 35,000 yeah kĩndũ na 500 na hĩgo tũtarĩte cia kĩrĩa cia ũrĩrĩ cia wodi na hihi tondũ watwĩra ndũkoragwo ũkĩruta wĩra mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani rĩ nĩ atĩa ũkoragwo tarĩngĩ ũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra tarĩngĩ nĩ ũkuona mbeca icio nĩgetha ũgũre mesh ĩyo na ũthiĩ ũrigitwo nĩgetha wone mbeca icio ndĩngoragwo ngĩaria na andũ no rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ aciaranĩro thiĩ ũgoka wathiĩ ndũramuona kena mbere ũkahũrĩra ngũikĩrie wamũhũrĩra line busy ũmenye ndĩrĩ na maica bado no ndĩrenda kũrĩa no ndĩrenda kũnyua ndĩna mabataro mangĩ nona rĩu ndipendaga ona namba ĩrĩa nyonaga wega ikio na kaba ya mũthee tondũ ũmenye ndingĩhota gũcihũthĩra menye ciringi mũhuko nĩgĩa mabataro rĩrĩa ĩho na gũcokia thutha hanini mũndũ ũgĩtwo Kĩmani rĩ no nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ thutha wa mara maku gũkorwo makiuma njari hihi mũrĩre waku nĩ wakorirwo ũkĩ-affectwo kana hanene reke njuge nĩ wa-affectirwo hanene tondũ ndĩrĩa kĩndũ kĩũmũ ti gĩtheri ndĩrĩa ona ngimba ĩyo no ndĩrĩa kanini rĩu tuge rĩu ona kĩrĩa ndigĩtwo na kĩngĩrĩa nĩ tũmarigũ tũgĩtaga matoke tũmarigũ tũwaru tũmarenge na rĩngĩ tũmatunda kana kamũcere ona na ti nĩ ndĩeta iciko igĩrĩ rĩu
mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a na mwiroreri wa Mobis TV, turathi na mbere na guthikiriria rugano rwa mundu gwitwo Kimani, na tugakuhoya uringi angikorwo rirorera video ici citu na nduri ra subscribe, tugakuhoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera. Kimani, he andu marauga maraigua uhoro ukiaria uhoro wa mara maumite nja, gwiciria andu maka expect kuona kana mende mone mara icio urauga ciumite nja ri ciumite atia, no nyende wonie mwiroreri undu ucio uraririe nigetha mamenye niki gitumire tuke guku muthenya wa umuthi, makorwo na understanding iyo. Sawa no nginya nyonanie thina nduhithagwo, ndungihitha thina waku ndungitaithika tondu kwiragwo gutire mundu wihotete ri, nikio depend ndikuigua uru, ndikuigua ngihinyiririka ati tondu ronania ningi tutikire muingi-ini riu ni urerorera ni no nyende marore haha, maya nimo mara, ino niyo itagwo hania. Koguo iyo niyo urabatara uthii ugure ingi yuke replace iyo. Ino ngothi ni paralyzed, itinio. Iguthie gutinio. Gutinio. Ikiro riu iyo hania uragura. Ino niyo hania. Ino niyo. Niguo ni murimu witagwo hania. Itinio. Ikiro ingi. Ikiro riu nyamu iyo itagwo mesh. Mesh niyo igufixwo haha. Nigetha madume riu wega macokie na thiini. Na uratwira riu haha nigetha wikwo uguo uratwira no ngiri 35 urabatara riu cia kurigitwo utahekirete, koguo tungiuga wina kindu ta ngiri 50 ni ukuhota kurigitwo na maundu maku makorwo me sawa. Haya, na kuringana na report ya ndagitari ri, wekirwo mesh iyo ri ni ukuhota gucokereria wira waku ta kawaida? Niguikara na hone biu nigetha riu njike ati nyanjie kuruta wira na ti wira muritu. Ni njui eroreri aya aitu ni mateithanagia muno, na ni njui eroreri a Castro Media manateithia andu aingi, tiri ya mbere twanarehe mundu wina thina na agateithika. Nguria atiriri, we ni trustete thibitari iyo urabatara guthie kurigitwo, kana ungiona thibitari ingi ungigerie, kana ona angikorwo ni kuu Kenyatta no makurigite, kana ni ura trust thibitari iyo urathi? Eko ndingicoka ringi tondu ndiĩ ni atia next. Nona ndiĩ ni atia next, koguo ni njike ati ni thio na iko ni Kiambu ndiĩ ni treat roko nima ningugura nyamu iyo na njike ati na thie kuria Kiambu, no ti ati njike ati ti ati njoke ku naigua ni mathukirie kuguru, naigua ino ni nda riu ndagithie ringi toko ngukorwo ngigira gikuo. Nona koguo ndingimatrust ringi tondu ni andu aingi, tondu ona ndari na muthigari wi haha Juja yari nginya na OCS akija maripoti dio riboti thibitari uru ndurihagio na uru ti mundu wothe muru. Ni ngoro yakwa ko smart, ni nyendaga guikara ta Jesu. Ndiendaga ati mundu ndiendaga maundu maingi, uti mundu utarakaraga. In fact ona Jesu ni arakarire riria akorire andu marekira biacara kanitha thabatu-ini yake, uti mundu utarakaraga. Ona no riu mundu ona ukirakara ni wambaga kwiyuria kiuria, after kurakara ta take action, baadaye guguthia atia thutha-ini, maumirira ni mariku? Ona riu nie ndonire ndie bicana nao mena mbia kungira, ucio ni ndagitari ahota gukuragira thieta, na nikio urona ndingienda gucoka ku kuringana na ndagitari uria marakwirire ri, how urgent do you need this operation, kana uhetwo ihinda rigana atia ukorwo wikitwo uguo, atangikorwo ni uguo ni witwo he undu ungithuka? Hania ni yuraga mundu tondu uguo riu huana ndiagirwo ni guikara na thina ucio muno. Menye njikarite naguo almost a year. Nona i ngigirekaga koguo ndiagirwo ni guteka
kiria wrong ndiagirwo no kugutha 2 3 nä kä ndå emergency ta rä u haga tondå hararä na check up ya hernia na ngä thiä akä ra mwanake wä hä ke wethe mbeca na ihenya kä u magwä tirio matwarä re å thiä makogorä re å horo å cio thire. Mwiroreri wa Castro Media na iroreri aya angĩ othe maratwirorera no nyende Kimani atuhe namba angikorwo wi hau tuge wi ndagĩtarĩ nĩ ũramenya njĩra iria ingĩ cingĩhũthĩka nĩgetha mwanake ũyũ witũ arigitwo. No tũkũhoe mũno ũkorwo ũkĩaranĩria na Kimani nĩgetha tũkorwo twateithũra muoyo ũyũ, na ũguo agĩtwĩra atĩ it's very urgent, nĩ arabatara kũrigitwo na ihenya kũngĩhotekeka nĩgetha mũtũrĩre wake ume hatĩka-inĩ. No nyende Kimani ũtũhe namba, mwĩroreri hau, mwĩroreri ũngĩenda kwaranĩria nawe, mwĩroreri ta rĩngĩ wanahĩtũkĩra thĩna ta ũcio na ũrĩa ekire, mwĩroreri wĩna solution hau ona angĩkorwo nĩ ndagĩtarĩ nĩgetha atwarĩrie na atwĩre wakinya haha mũndũ ekaga atĩa. No nyende ũmahe namba ya thimũ. Nĩ 0723 55 50 50 0723 kibogo mũgwanja 23 ithano ithano kibogo ithano kibogo. Wow, it's a very simple number. We hau nĩ twakũhe namba angĩkorwo no ũhote kana hena ũndũ ũĩ Kimani angĩka nĩgetha akorwo akĩrigitwo, please tũgakũhoya na gĩtĩo ũhũre thimũ nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Kimani atuĩke wa gũteithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari, nĩ wakĩigua rũgano rwa Kimani? Rũgano rwa Kimani nĩ ndarĩigua, rũgano very touching, nĩ ona nĩ makire mũndũ ũgwĩtwo Timo, na tũrehoka Ngai nĩ agũkorwo agĩteithĩrĩria, na toguo wakĩkorwo kĩarĩria mafans makorwo magĩteithĩrĩria mwanake ũyũ. Nĩ tũrona ngothi yake ũguo ihana, tũrona ndangĩkwo operation rĩngĩ tondũ nĩ hũthũ biũ, na no ekĩrirwo nyamũ ĩyo aragĩkorwo agĩkiuga, na tũmwendithĩrie kũhona kwa naihenya, na mũndũ wothe wĩ hau, mũndũ wĩna ũhoti o wothe wa gũteithĩrĩria mũndũ ta ũyũ, Ngai amũhutie akorwo akĩmũteithĩrĩria. Hena mũndũ ndĩronete akiuga arĩ na mũrimũ wa hernia no nĩ acokire agĩthondekwo, ena mwaka kuma athondekwo na thaa ici sawa, na nĩkĩo niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndĩna mwĩhoko ona mwanake ũyũ angĩthondekwo nĩ akũcoka sawa, erutĩre mawĩra make, tondũ thaa ici no igua ona kũrĩa arĩaga irio iciko igĩrĩ, mũtũngi ta ũrĩa ndangĩhota kwa, ndarĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra nĩ ũndũ wa ũguo ahana. Koguo nĩ wega we wĩ hau, we wĩ na ũteithio o wothe ũkorwo ũkĩmũ reach out through that number, na Ngai wa mwene gũkorwo agĩkũrathima. Amen. Amen. Tugakũhoya o rĩngĩ mwĩroreri witũ, rekei tũteithie mwanake ũyũ tondũ mwanake ũyũ nĩ aratũbatara. 50 nĩ mbia nyingĩ no nĩ nini mũno ũngĩringithania na muoyo wa mũndũ, na nĩ tũĩ mwanake ũyũ no ateithĩke. Mwaneka maũndũ maingĩ, mwanateithia andũ aingĩ marabatara mbia ona nyingĩ makĩria, no mwanake ũyũ no operation ĩyo arabatara nĩgetha ahote gũcokereria mawĩra-inĩ marĩa arutaga, na nĩ wakĩigua nĩ mwanake mwĩrutĩri wĩra mũno, na onake nĩ araigua akĩhinyĩrĩrĩka gũikara ũguo atakũruta wĩra ũrĩa arutaga, kuona atĩ nginya mbia rĩu ndangĩkĩhota gũcokanĩrĩria iria ethaga. No ngũrie Kimani atĩrĩrĩ, wĩna family kana nĩ ũhikanĩtie kana wĩna mĩaka igana mũndũ wĩ hau angĩenda kũmenya? I'm a young boy. I'm 25. Okay. Ndakoretwo gĩcokanĩrĩria no nake ngoma nĩ mũharagania, so tikĩrĩ mũndũ, tikĩrĩ family. Niĩ no nyende Kimani atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wauga ndũgũcoka kũrĩa Thĩka, nĩ watwĩrĩte nĩ watuĩkĩte referred kũrĩa Kenyatta. Niĩ no nyende ũthiĩ kũrĩa Kenyatta kana ũthiĩ o thibitarĩ ĩrĩa ũrakĩmenya ona angĩkorwo nĩ Kiambu, makwĩre kũrigitwo gũcost mbia cigana, makwandĩkĩre maũndũ mothe na kĩrĩa ũrabatara. Na nĩ njũĩ mwĩroreri ena namba yaku nĩ agũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe, na no tũgũkwaranĩria nawe o rĩngĩ nĩgetha to make sure atĩ nĩ warigitwo na wacokereria mũtũrĩre waku wa kawaida. Koguo niĩ no nyende ũthiĩ kũrĩa ũgũthiĩ, angĩkorwo hena kĩndũ ũgũbatara, angĩkorwo nĩ kandi nĩkĩ nĩ ngũkũrĩhĩra, ngũnengere mbia ũthiĩ, angĩkorwo nĩ kandi, angĩkorwo nĩ fairo ũkũhingũra, nĩgetha tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũrabatara kĩ nĩgetha ũrigitwo na operation ĩyo yaku ĩkĩke. Githĩ tiguo? Ĩni, tondũ nĩ wetigĩra na nĩ wauga ũhoro wa Thĩka. Mwĩroreri Kimani nagũtuonetie kũgũrũ, ndiũĩ kana nĩ ũkuona ta monie kũgũrũ o kũu thibitarĩ ĩyo tũragweta haha, kũgũrũ kũu arigitĩirwo thibitarĩ ĩyo agweta haha.
na ithuĩ tũtirĩ haha gũthũkia wĩra wa mũndũ no mwanake ũyũ kũgũrũ gũkũ gwake gũtiacokire normal na no kuo ningĩ athire agĩkwo operation ya growth ĩrĩa ningĩ atigirwo karima karĩa karehire thĩna ũyũ wa hernia ũguo arakiuga koguo nĩaretigĩra gũthiĩ kũrĩa mwena wa thibitarĩ ĩyo arigitagĩrwo niĩ ndikũgweta thibitarĩ ĩyo nĩ atũgwetera haha na nĩ ũrakĩona atĩ nĩ akoretwo na mũtino mũru wa gũthiĩ thibitarĩ handũ ha kũrigitwo ahone akongererwo thĩna ũngĩ na tũgakĩhoya na tũkahoya Ngai atĩ kũrĩa agũthiĩ rĩu arigitwo mũrimũ ũcio ũramũhinyĩrĩria thaa ici atĩ nĩ akũrigitwo wega na nĩ njũĩ twĩna mandagĩtarĩ ega mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya na mũmbunge wa gũkũ gwitũ etagwo atĩa wa gũkũ kwanyu mũndũ gwĩtwo Kĩmani etagwo George Kaibori George Kaibori Ndung'u ngeretie kũmwetha ona in fact haha mũhuko ndĩna namba yake no rĩu kũmũnyita nĩ thĩna niĩ no hoye atongoria me gũkũ nja kwĩna mũndũ ũgwĩtwo gavana witũ gavana twendete mũno gavana wa Matangi hena agĩkorwo nĩ MP twĩna maseneta mwanake ũyũ nĩ arabatara ũrigitani nĩgetha tũkorwo tũkĩhonokia muoyo ũyũ kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ na no tũhoye mũno angĩkorwo nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu headquarters mathibitarĩ macio manene mũndũ ũgwĩtwo gavana no a connect nginya mwanake ũyũ atuĩke wa kũrigitwo na njĩra ĩrĩa ĩrabataranĩka nĩgetha mũtũrĩre wake ũtuĩke wa gũcokereria ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau mũndũ ũgwĩtwo Nyarari kana hena ũndũ ũngĩ ũngĩongerera ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ ũndũ no ũguo twakorwo tũkĩhoya mũndũ wĩ hau ũkorwo agĩteithĩrĩria mwanake ũyũ na nĩgetha tũkĩone ũrĩa agũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩrigitwo na ndirikania mwĩrĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũhengera update ya ũrĩa mũndũ gwĩtwo Kĩmani athiĩ thibitarĩ nĩ tũkũmenya tondũ twĩna mwĩhoko nĩ agũteithĩka mbeca nĩ ikuonekana na athiĩ arigitwo no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhengera kana Mary ngiri yaku ĩmwe nĩ egũteithia na Kĩmani atuĩke wa kũrigitwo koguo namba ĩyo nĩ ndĩrekĩra hau screen-inĩ namba ĩyo atũnengera nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria nake angĩkorwo wĩna solution angĩkorwo wĩna idea ũngĩũka nayo the room is still open for you no communicate na Kĩmani na family yao nĩgetha tuone Kĩmani agũteithĩka atĩa nĩgetha tũkorwo twateithĩrĩria kana twahonokia muoyo ũyũ niĩ njĩtagwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ tũcemanie video-inĩ ĩngĩ tunawapenda sana.